ona murogi ni feithia korona yo ati ndaroga mundu ucio no nginya arogeke ona na itirana akoragwo na witikio ati ndathi kurura ndi njaga ndina witikio ndinyitwo nake haka ngirithi ona mugutha ihiga ritinginyita rithia so ni witikio maundu mothe no nginya ukorwo ukimenya atiriri akristo nio maregira by the way arogi na agaga mari andu eka muno makirega kuhuthira grace iria Ngai amihete wega makiamua gutungatira Ngai na grace iria Ngai amahete ngoma na grace iria Ngai amahete no na arogi othe na araguri othe na itirana othe all the grace makoragwo nayo ni Ngai wa mahete magitua matua ma turauga no nginya otwe itua tondu Biblia yuga I the Lord honor the decision of men magitua matua makiuga grace ono tuhetwo ni twarega guthi kuina kanitha-ini ke tukaina kirabu ni twarega kuhoya reke tukaroge andu ni twarega guthi kesha eke tutuike na itirana ithuĩ kesha tuguthi twihumba magoti na urara na ki o maruta nguo ciothe riu meka maundu mothe vice versa na neema yothe neema yothe niguo mahuthagira riu na ngoma ni mwitei muno ndangĩhuthĩra kindu gĩtarĩ na faida koguo enda kindu gĩgũturwo nĩ Ngai acoka agakiaga nigetha kĩhuthĩre gwake no nginya understand maundu macio mothe ukesha tuthiaga na ndĩkũringĩrĩrio tũringagĩrĩrio tũgekĩra mabura na nginya tũcũngage kesha na itirana orũraga na heho ĩno yothe ya gathathanwa na ya mũria nyoni atarĩ nguo na ĩmwe na ndangĩkorora na ndangĩtĩra gũthiũrũrũka nja Ngai amateithie na makure ni macokere grace yo riu acio nona nginya makanga maya ukorwo makihokera andu matatu nginya akaragia thauti riu bao makinya matuine makerwo uinjiristi ule ndamuheire wale wako mokera matatu riu riagiria kumenya ona nie ne thia ngaira mundu e muinjiristi agatheka akaja ne jume niita muinjiristi kwa ajili ya sauti na ndimendete muno ona kwa maridi hari ngorire hau makihokera baadhi cia Nairobi. You do them good because you are you know. Andu acio ri mari ainjiristi no ngoma ake maiya. Amen. Ole ure Ngai ni akomateithia. Tiga yuko mateithia ni matua. Tiga kuigirira Ngai maundu. Oko ni Ngai uteithagia andu thiigirira mai mangima. Jiko tare mai. So kauga ati Ngai ni aguteithia ngima eno ehe. Ogukua we hau no mukore akwira reho rimo na guku. One ndakwira uge thie kwa ngoma. So Biblia ni tuhete kindu gitagwo witikio na ni ndakwira nginya mwendia wa mukawana ti monoku aroka thaa 11 agakima mutu akaruga irio na matirikanaire na mundu ni magutungana nenda mwihoko irio ici no irithira na riko witikio ucio no maurehe uthamaki-ini wa Ngai no tuthikora ihu na bari na Kennedy mauma ha magathi na ikuru moyo no makurara na ikuru na marihe nyumba na mauke muthenya uyu ungi na Ngai akama provider na akamarehe na ndamoraga na kuwa mareha nginya Nairobi na tukamona Wednesday mitu ya boy so kile tule magwo ni ku understand ni gutua matuetu murogi ni matua makoroga mundu na naitirana ugaga ndaraigua heho eno ya muoria nyoni we rauma kesha winainage nginya ukae na muringiti na cuka wa mathai no naitirana ehaka ngirithi au mirogu agithiuruka no ko mweri we haria na ba ni ragwa to ni itua tuire nena witikio uria athi gwika no gukuhinga mutumia mwako njiraga akuhuragira thimu anjira atio kirire utuko wa thaa 9 aigua guoya okira thaa 9 akora ni cuyo rathiuruka atari nguo nemo shushu ndararora miaka ina 60 ena 80 na ndari nguo nemwe na andu ni maregire guthikesha me miringiti-ini we ngiorio anaitirana na aria makomete miringi ni ongiuga ni ehoke kuna wira wao kiu ni kirito apostle abojo kiria mundu wa Ngai